Mawega Company Limited twina umati kundu kwega no gwaku maigiraga sako nigetha magie na motungata matiganite motungata mau mamwe ni ugie na mucie waku na riria urenda kugura kindu na nduri na mbeca cia kuigana ugakimenya sako yo wingirite ni mutirithia waku wa hakuhi na nikio directors a Mawega Company Limited marora maundu mau mothe makirora andu aingi matirahota kuriha mugunda na njirire yagirire magiukana sako itagwo Ngawe Masako nigetha iguteithiriria we mwiroreri wa thuguri riria urenda kugura mugunda kana riria urenda kuigithia ugitengera kwa Ngawe Masako nigetha ugatuika wa kwamukira motungata mau ningwenda tuingire ndereti-ini ya Ngawe Masako nigetha tukimenya matatu meri maria ungihota kuona na motungata maingi maria mekwa Ngawe Masako maria we utangihota kumona gucako iria ingi ciguku bururi-ini wa Kenya na ndirenda njenjie nawe Mr. Donga Ngawe Masako ni mukoretwo mwe thiini wa biashara ya sako kwa ihinda ria mwaka na mieri 8 na ngakimenya mwina amemba ingi aria mwina thiini wa sako ya Ngawe Masako na murore no ende kumenya tiriri andu aria marikitie kugunika na motungata ma Ngawe Masako mukamagurira migunda mukamakira mukamarutua mukamaruta thiini wa kombori magatuika na micii yao kiumbele ni andu igana Regi muno ndirango ni undu wa kiuria giaku kiega no nyende kuga Ngawe Masako kuma hindira yambiriirie riu tuna mwaka umwe na mieri 8 na no nyende kuga kuma mwaka ucio umwe na mieri 8 tutiagite members mekuhinga 8,000 aria magunukite na gukomba ngombo makagia kwao matari na aria nao mari na kwao magakorwo riu ni makite na biashara ciao andu angi ringi biashara ciao ciathiite thi magakorwo ni maciukiritie kioguo ni turakenera na tugakungwira uhoro ucio tondu ithuĩ he kindu kimwe tugaga sasa kwa Ngawe andu aria tukoragwo tunyitanite nao tukaiga tukiendaga kwirira andu kindu matekuhota kuona na nikio wonaga Ngawe Masako hindi iria uraigua uhoro wa sako ikigwetwo ndungigua mundu urari uhoro wa ringi Ngawe Masako ati ni arathiite gukomba mbeca araga mbeca kana arathiite akienda kuwithindurwo araga mbeca ciake tondu maundu mau ni mo ithuĩ tukoragwo twikiriire muno kindu kiria twakwirira tugakorwo nikio tugukunengera na okwo ni tuiga ati okwo ringi ni gicunji kimwe twotwe gukombithia turaheana ringi okwo ni interest yayo ni 1% igakorwo niyo hakiri na maundu mangi tuthiite tukahithania na kuku uguo thutha tondu andu angi ni maigaga ni maraheana ngombo na gicunji kia 1% no wathi gukomba ugakora ni irakinya ringi nginya 17% to ringi hena tumaundu mahithite na kuguo thiini no ithuĩ tuhana ta Ngawe Masako ni tugaga Ngawe Masako ni githiururiki andu na tuhana uguo wira witu ni kugeria guteithania we tukurute thina-ini ukwe haha uguo iguru tukurute hari uguo thina-ini haha bururi uyu tugaga wa thina tuke tukurehe bururi uyu wotonga na ni tugaga nduri hindi ungihota guthie na mbere utegukomba mbeca ona bururi witu ngirora urathie na mbere ni undu wa gukomba mbeca koguo we angĩkorwo no wende gukorwo ugithie na mbere thie uke wigithie gukonguo kwa Ngawe Masako na thutha wa mieri 6 maundu maria tugukorwo twaritie nawe maria urenda tuguteithie kana uteithio ni Ngawe Masako nimo tukuhota guguteithia na nikio Ngawe Masako urona yukirite na hinya uguo na ikahota gukorwo ina memba ingi good Mr. Jenga yes ha hena athikiriria eri na eroreri eri maratwirorera eroreri aeri ri umwe ena 30,000 na ndaigithitie sako-ini ya Ngawe Masako uyu ungi nake wa keri ena 30,000 bado na ni igithitie Ngawe Masako andu eri ukimarora ri tondu we wi mutaramu wa kwendia migunda na kuigithia wa mbeca ri andu eri ni mahanaine no tiganu wao ri ni uriku andu eri bona ndirangu nyambe ngwire matikuanaine tondu he kindu kimwe tugaga tukaiga atiriri hindi ciothe ungiona wina liquid cash ucio ti utonga tondu riria wina mbia muhuko ciringi 30,000 haha ri no ingire handu na wirwo mukire raji ithi cia keherio no ingire handu ko ni unywa njohi wirwo munywe njohi ithi cia keherio he mundu ngiroka na kwire ndenda gukombere 10,000 ithi cia keherio riu ri wina mbeca ici cie kaci ri ti undu umwe na mundu uria uigithitie to tari mundu uigithitie wina ciringi 30,000 uigithitie thiini wa sako ri mundu uyu no ngimukora umwire mukanywe cai kana mugeke ndeto cie kuhuthira mbeca egukorwo ndari to ni igithitie
nikio gwitagwo kuigithia tondu ri kuigithia ni kuruta mbeca ciaku muhuko uthio ciike atia ucigithie uguo ri mbeca ici ciaigwo muhuko ri itaigithitio ri ciina ugwati munene muno wa kwehera ningi mundu uigithitie ciringi 30,000 ri no kena akombe ciringi 90,000 na arari na ka project gake ke atia ni akarikia no mundu we na mbeca cia liquid cash mundu no arokerwo ni mundu amukombithie 10,000 kana arokerwo ni mundu hwaini ero ne tuingire haha na mbeca icio cieherio uguo ria ni ngiuga ri mundu uigithitie ri ni mundu rona mbere gukira mundu we na mbeca ciake aigite muhuko atekuigithia handu niguo good na ni undu wa ndeto yo Mr. Ndongari ni ndirira tuingire direct ya operation toka kwa mamako through Mawega Company Limited and Kawemba Sacco ni andu ethi aigi aria mekwa manyina mao ni andu aigi aria mako meetikitie ati no nginya makoro mena liquid cash thini wa miko yao matirenda kuigithia na ni undu wa ndeto yo ri ni metirire motaro mako na ndiramenya mundu uri ukomera thengio muno Mr. Ndirango no nyende kwira njamba njithi ndimere ni ciana citu ni amuru wa maitu na ni amware wa maitu ngwire we utambiirie kunywa njohi mataro mo muthi tafadhali ndukende kwambiriria kumenyua na ni njui andu aira frime kumena aria mendagia njohi na tondu we nawe wambiriirie kumenyua njohi ugerie uria ukorwo nyuaga muthenya ukamenyuaga o kiumia rita rimwe na wone he mweri umwe he kaundu ukorwo wikite mbeca iria unyuaga o muthenya tondu thiini wa maica kindu kiria nyonete ndu nene muno ni kindu gigwitwo njohi tondu mundu wothe unyuaga njohi ndari hindi ahotaga guikara na mbeca muhuko wake kibeti giake giikaraga gitari mbeca tondu ni ingirirwo ni nduti iria ya kunyua ni wadikti agituika adikti riu thaa ciothe ni kunyua njohi na ugakoraga nginya mundu ucio ni atuikire muhoi hindi atari na mbeca ciake cia kwigurira ukonaga mundu utari muhoi ni atuikire muhoi kiguo no nyende kuga we utambiirie kunyua ona ya kugurirwo ni andu tiga kumienda na we nawe wambiriirie kumenyua na no wambiriirie tondu ungihota kumitiga o muthenya umwe tafadhali ugerie ugatiriria thiku 2 kana 3 na uige kibuyu gia cai hau uguo ukanyua kiumia rita rimwe na ni ukuona thutha wa mweri umwe 2-3 ni ukuona he kaundu gukorwo wikite ona ukorwo ni kuigithia mbeca ni ukuona he kuria uigithitie na mbeca icio waigithia ni tugaga mbeca nicio ciaragia ni ukuigua mbeca icio cia kwira riu thii ugure kaburi kwanyu riu thii ugake kanyumba kwanyu kana thii riu ukagure ng'ombe ndoguo ni wega makiria njuge mundu agerie areke bice na ni ekuona ni eguthie na mbere thengio muno muge na hwaini mwega good Mr. Jenga ona mathaa mathiĩte ũguo mũno ndingĩtikĩra ume haha utaheanĩte ũtaro waku kwĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoragwo yeterere motaro maku mega na njĩra nene ni wega muno bwana Ndirango uria nguga ũmũthĩ nguga atiriri he kindu andu marehitha makahitha guta nakio makuga gutire wira mundu agakigutarira hau agathirira hau ukamukoraga kwa nyine na miaka 40 etereire nyina amuihurire na ni nyina wa miaka 70 amuihurire ati niagire wira ni njiriga guthie handu na ngoria mbeũ njĩthĩ atiriri wira uyu mugaga ni mwagu ni wira uriku mwagu ndimere atiriri o mundu riria mundu mwithiri ni athomagira mawira ma mithemba na wira uria wathomera ri watuika wira ucio ni waga ri tikuga maica ni mathira na tikuga ndugwika atia nduguthie na mbere ni njuge atiriri wira ni urutwo uria wiki wira uria woneka ni urutwo no mundu akatindaga akiurura guku bara akiraga nyina akiraga murwa nyina ati wira ni wagire wira uria wagite ri ni wira uria we wathomeire no ti mawira meku atia ti mawira magite we ni wira uria wikite wira uria wathomeire ucio niguo mwaku na tikuga wira wathomeire to ni waga ati maica ni mekurugama njugaga kaingi ha ngaiga atiriri uko na miaka 25 ri ukinyie miaka 30 utari wona wira ri miaka ndina rugama ugukorwo ni wakura na miaka 5 na nduri wira njuge atiriri wira ni urutwo uria wiho na wira uria kuoneka muini umwe ni inite akaiga atiriri fata wa wira ni ciringirira ima handu hariko fata wa wira ti tai na fata wa wira ti thuti fata wa wira ni ciringirira ima handu hau uguo wira uria tondu mundu mwithi ungimuria no ngiuria kirathi
urie mundu akenda gutuika ki riria kanene hae kuga ndagitari aige pilot aige ki uguo ri wira ucio wake agatie tuke maica ni mathira ruta wira uria wiho mundu wa njamba njithi ona ithuĩ mawĩra marĩa twathomeire timo tũrutaga na tũrĩ kuo bũrũri ũyũ ũguo nĩ nguga mũndũ ndakehithie ũgũta-inĩ akiugaga nĩ wĩra wĩkĩte atĩa nĩ wĩra wagĩte atũrage kwa nyina thĩnĩte hau atĩ wĩra nĩ wekire atĩa wĩra nĩ wagire tufanye kazi na tufanye kazi ile iko tariĩ wega good na ni ndĩndirango wa mwa ndirĩ na ũndũ ingĩongerera nĩ amu ndeto nĩ mwarĩkia gũcigua kuma kũ directors a Mwega Company Limited arĩa makoragwo nĩ ataaramu a wendia wa mĩgũnda oro hamwe na wĩigithia wa mbeca niĩ ndirĩ na ũndũ nguongerera Mr. Jenga kakiuga Ngai wa muoyo akũrathime mũno mwĩna Mr. Donga nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwanyu gũka gũgĩtara mbeũ njĩthĩ na andũ aingĩ arĩa marenda kũgũra mũgũnda mũgakĩmandandũra meciria mao matigakĩgwĩre kambuni-inĩ cia tũrĩa nĩme ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria we ũranyitanĩra na ithuĩ urenda gũthiĩ kwa Mwega Company Limited na nĩ ũrarigwo nĩ kũ gũthiĩ nĩ gũkorwo ngĩcokereria na wangeci mwarĩ wa Kagũre nĩgetha agĩkũhe namba cia thimũ na agĩkwĩre wabici ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ĩrĩa ũgũthiĩ wamũkĩre motungata maya mega ma Mwega Company Limited. Mwega Company Limited twina umati kundu kwega no gwaku.